Wego Kenya ona kore gwetagwo kuraya na Kenya kore mabururi maria tuigua mututhikagiriria amwe mekundu gwetagwo Kuwait aria angi makoragwo China hari maratuthikiriria me USA, Dubai, Qatar, amwe makoragwo Belgium, Kabimo, Mobi Carson na aria angi makoragwo kore gwetagwo Italy, Kabims. Thank you ona we kwanyu tutanagweta ni ngatho. Haria angi matwira makoragwo Bangkok ati mutituririkanaga Kamau a clearing inyuothe ni twamutambura ni ngatho ithaini riri tukurika magecaini tuigue ni mariku tuhaririirio ni Apostle Joyce wa Njiro wa baba wao wa Sara wamuherega wa Sara andu aria manjoe kuma gicagire manjoe Joyce Siro wa Sara actually Siro wa Sara wa kore gwetagwo Maragwa constituency kore kwa muheshi wetagwo wa Maush wa Maflower wa Maua na ageithio ni kada itagwo son of Waithera Kamau son of Waithera marajiraga he manager maluzete ni damahe pole ko Maragwa koguo Kamau son of Waithera twina cash crop ya kuria kwanyu gwetagwo Maragwa. Karibu sana Apostle. Yes, baby top. Good to see you. Good to see you too. Wanyu ni kwega? Gwito ni kwega. Na mugathi ni ndirona ndurathi uru. Ndeciria ni uraguthoge cunje ge 10 na ndurathi. Urakiririkana kada ciaku cia moko. Oi, onake. Kijajiraga andu anduthi makende he mutindinirie ka 50 omuthi. Ndendari ya jobo. Maguta mena goro. Maguta mena goro. Very true. Riu ndi uria biru irigithie niguo ingikirora roro kidogo no tukene muno no he mandiko meho moigaga atiriri na ndimoi na gikuyu ndimoi anga na githungu mahutia na kimoni mo that the just shall live by faith. Yes. By faith eyo riu nio hau niho turi eyo riu niho heratutwaririe ogo kiroko iga maguta ni cia kinya meri ni no ndithie mageca no ndithie kameme hari mundu ungi uranjiririe atiriri ahuriire thimu murata wako witagwo Professor Gisharu wa Mount Kenya University MKU ajiraga athie by grace through faith. Amen. By grace through faith. Koguo ero riu kiundu kiu nikio ndina kio bas koguo faith ri ni gi currency kiguraga kuria gwathio kwenda kwanja kuria kwina tumagecari kou ni kwa how neho faith agethie igwe ndina mageca tone ndimuhuragira ngamwira riu geca ndiriokire we ne baba witu aguko Nairobi na no amenya nitugeire mageca akanjira we by faith by grace through faith. By grace through faith. Amen. I got it right. Karibu sana geithia muthikiriria wa Kameme. Onake ni athie by grace through faith. 100%. Thengio muno muthikiriria wothe wa Kameme haria hothe uri na mwiroreri ari to Facebook live. Thengio muno baby top. Yes. Inyuothe umuthi ni njui Ngai ni agutwariria maundu maingi muno na maundu hihi athuri tondu muthi njerekeirie athuri. No menyire Pastor Ben ndari guku. Ndira andeithia ni wonyitagira mahiga na miguirire aikio no riu riria atari kwenda kiuga ndigangare ni tondu ni gukiagiriirio guo atari kwo ni kuhota kunake kumukunyagira at least atari kwo ri ni ngumota guikia micare tondu nake no gukihorereria thuri tiguo ni gukihorereria thuri no batani ati nduri na uru no kugerio mageca ni kugeria kurunga mageca nigetha ithuothe tugateithika na nigetha andu mamenye ati ate mageca mari oragerera umuthi kwi mundu wagereire mageca mau na akiumira na gutire mundu atari igeca riake baby top ndukana henio ni mundu so long as you are under the sun ona nie nawe tamakwa gwanyona atari mo maingi you see na mundu ni onaga make ni maingi tondu ni mwaragerera ingeheo maku baby top ri no ko ingiuga he mucokerie imaya make ni uria me maingi na maheo makwa ri uge
wega apostole okiumira dikoni ona rimwe guku makeri yes. ni maingi yes. na tugagicokeria Ngai ngatho. By the way he mundu ngiheo mageca make yes uge riu reke ikare namo very true ta riu he muborithi uranjiraga ni ndi arata ingi muno arata matuthikagiriria kameme-ini a borithi yes. he mundu wiriga guthie handu police station yo guku Nairobi guthie ku report muhiki makoragwo ndugu nake kana marari ndugu nake utuku ucio ndiragiciria urari umwe uria winagirwo ni Jose Gatutura wari utuku umwe riu he undu maragithogoranite na mwanake muthuri aracoka kuga ati thimu yake ni rahorire thimu ni yake ni yahora koguo ndanahota gukorwo akirikia transaction akireha tunyani thoko ndarakorwo ndaraka guthikiriria wait a minute atia riu ni marathogoranite riu kuratuika ati muiritu ucio ekirire muthuri ucio kamucere aremwo ni kumuthogora ni kuriha thogora wa kiria mathogoranite muiritu akimwikira kamucere muthuri ucio agikoma toro wa gukua. Oh my god. Muiritu akikorwo agana tucuba turerogotire tucuba tu tutatu super glue akimwikira super glue haha thutha ajikariro-ini na agitumithania iyo riu ni thieta riu arathiete kumuthitanga tondu no nginya agithie thibitari akaiga riu one na mutumia na ciana mutumia aroragia kai muhiki ucio toy ni ndi mutumia na ciana na akaiga airitu ya gikuyu ni airitu oru muno riu na ni arerire borithi I accidentally slept with the lady. Yes, accidentally. I slept with the lady accidentally. Alafu sasa akani drag, alafu akanishona. Ndio kumutuma. Arago super glue. Sasa akaiga no ena ruo muno na riu onathie borithi amba kumuthekerera. Tondu riu aroria atire muhiki ucio ena ngoma ni na mutumia wakwa my lovely wife and my 2 children no ni mutumithania egukoma thibitari thiko cigana ona nigetha akiamburu no nginya okirengwo. Oh my god. Koguo mageca mekuo mamwe hihi ni magwitwara mamwe ndikio na riu aroiga accidentally slept accidentally nake mutumia ucio gwicira aroiga I accidentally ngigutumania accidentally riu maborithi tugakimahoyagira tondu ni makoragwo ni mageca maingi muno. Very true. No akigwo mageca matihianaine riu macio no na ni tofauti riu ucio ni tofauti wake kuhiana Ukraine na Russia riu mageca accidental more than both sides. Ara mutumia my love you know I accidentally slept with that lady and then she dragged me. Why? How? Because I did not pay for the skuma wiki. Riu na maundu magitiganite koguo kwina maundu marito muno na Ngai ni agututeithia o ithuothe no tuohere mehia maitu tondu ithu turi ohehia tugitigane na mageca ma accidental no agithie gugitua nyeni ugakirutaga mbeca Kaisari ario yake ni Kaisari na ni Biblia ugeta Kaisari heo kiria gigiake ndungithie ugitue nyeni ucoke wicirio kuinduka uguo gicunaga iromo ukirutaga mieu ni kuhuna Nairobi kwina mbu arume Nairobi mukimenye gukirihira thi niguo anyway reke tuthie kuri uratutwara. Thank you muno baby top and you're looking gorgeous. Thank you. Gorgeous. Wow. Ni thayo Ngai. Thank you. No kinjire kanyamu kari ole hakona ni gacure othio kidogo atumia Nairobi moigaga atiriri ni mwathani ni mone atari Ngai ni kuiga mirigo thi kunyua mairi temwe na kunyua ginger na tondu ranyona uguo ndina homeregeire mwiri iranyinaini uguo no ndiri nunda ni ndiri mirunda no rona uria ndirikara uguo ngithitukaga no ningukigua wega through grace by faith. Thank you so much. Yes. Nigukuhe recipe ya face. Yes. Face. Yes. Thank you muno. Umuthe ndenda kwariria Athuri tondu ndirarorire ndirona ihiko nyingiri ikoragwo ihana furiza
kana tala na mswari atumia makombirwo mabibito hasrafandi atumia matuikire hasrafandi athuri aingireke ngwire ni maregire kuraciria atumia ao uguo matora matua nyeni cia mathire you see nyeni cia thire ukarigwa atiriri tita tene ndonaga atiriri tiga riu ithue kabere kau keho ati kungiatuikire mundu ni arenda kuhikia mundu ri mwathiaga ukaracia muiritu ucio na kiuma gwaku mage na kirathimo kia muciari riu muthi utumagira dirisha ugathi ukaguthwo ria mbere riu mutumia ena ciana mugwanja mwari akihika niguo raiga niwe ndungiria ruracio rwa muiretu waku niki tondu nie ndikuraciirie athuri ni matwire atiriri marega kuraciria atumia ao niki na acio kwanja mataracagia maturaga WhatsApp group cia aria marathie kuracia mema admin maria marathie kuracia mema chairman oiguaga mucemanio reke twambiriria nduraciirie mukagwo na nduraciirie mukagwo uthi akuraciria kena ni undu wake na ni wa mbere riu haha ri budget turona tego ka 1.5 na akandika pledge ya 50,000 you see ya 50,000 na kwamuka kinya ithigiri ya ngiri kibau ndari aheana ndari aheana ona kuga ndo iyo akiria thuri aingi muno ungithie uge nguranite guku koragio kwao ndoi kwamuka me WhatsApp group na me WhatsApp group reke ngwire na athuri acio mataracitie ni ugakorwo me admin ni ukoigi WhatsApp group ini icio ndakwira andikaga let us pay our pledges kile pledges ito you see athuri reke tunyitirire omwe witu ndio tu wa mundu umwe na hindi yo mukari athia kwaona ciana ika athuri niki kimugiaga ni gwitikia matari metikia mutumia ucio ni wake kana niki na ndirakwira reke ngwire uthoni-ini kwanja mathie nio maragia MC na thiko ici nduri kurekirwo uniform ini athuri magekira u one cia unduire magekira u na tumikua njo turekirwo na God papa niwe ngobia cia ithiururi kwanja ona niwe oyaga kaonda we muthuri gaku gakobia niki itana kona kamukwenjo gaku ndie ndirakona ni urihite makaracie njikeria ngiricio ithano cia kobia na mukwenjo mani na no orongerera andu ngurubu na niwe wongagirira andu ngurubu mugiukira kiroko andikite message tatwendi cia kuririkania andu ate muthenya wi hakuhi twatigia thiku twendi no turathio wega na kuria tukanyua twaumira you see na ni kwene na hindi wagithie ruracio ruu ri agakua ningiriri kamubango ka mwena you see tocui agakua gacao nigetha agithie riu nigetha ndikigua ndenyuikaga hatari gacao hau karathamara you see ndemerukaga hatari riri no uraracirio na ni hindi ahikania na ni hindi ahikania wena meka 20 vai kihiko-ini na nduri waracia ihe ciaku ni igimarire ciagimara airetu aku riu nao ni kuhika marenda kuhika athuri mweciragia atia hindi rio raikara hindi rio wafurizire mutumia riu nginya ugikinyia limit ndungifuriza ri ndungikomberwo ringi ni makinyiria limit ya kufuriza atumia no nyeni matura matuaga nyeni matiriagira na guciarirwo you see teni hey mama wako nena ndege ndiramakire muno uramakio niki ni mama rajirire ni murito ni ndiramaka aramakia reke arigite tiguo niki kiramumakia ito ndiru arona ciana ri ni kinyire mugwanja baby top ni kinyire kenda muthieti oguo munanite mwari angihitia ahirwo ihumo cie muthuri ucio anegena kunegena ucio mundu merere ihuno nginya hike we ayo ciarite ni uhikeire ni uraciirie nyina na tondu nyenda tukamaguthana mandiko nie ndiendaga nyenda ona ndaikia megu
mĩguĩ ngamĩoya tũgatwara kĩgongona-inĩ tũmenye Ngai aroiga atĩa. Humbũrĩria thama. Thama nĩ Exodus andũ a Gĩthũngũ. Na gwo Gĩthweri nĩ Kutoka. 20 na ici na igĩrĩ. Thama 22. Mũhari wa 16. Exodus 22:16. Ĩkoiga atĩrĩrĩ. Exodus. Na mũthoni wa digital apin. Apin hau Exodus 22:16. Exodus 22:16. Tondũ weraiga ndarĩ na mageca. Weraiga namo. She's 16 years old. Oi, orera kairĩtu. Nĩ ũrĩ ũria no hĩnja nyume. Nĩ ũrĩ kũrogeithagia andũ ũtoĩ. Mũcemeragia na mũndũ mũkũrũ kaigua kwĩra wĩ mwega. Ĩyo nga nĩ woka. Nĩ woka. Ngwĩre gatene. Na ndũmũĩ. Ara mũthuri mũrata akora njĩria tena gĩikara mũkawa mũthenya mũgima. Ona ihĩiti mũgeithagia. Ngai wa muoyo. Mwanake. Hatia ninaga ndagĩka ĩmwe metha ĩtacagacĩte. Exodus 22:16. Nĩ koiga atĩrĩrĩ. Mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange. Ũtorĩtio akome nake rĩ no mũhaka amũracĩrie amũhikie atuĩke mũtumia wake. Tũcokere. Thama 22 verse number 16. Koguo haha athuri wambe wĩũrie kĩũria atĩ mũndũ mũrũme angĩhenereria mũndũ mũirĩtu gathirange. Gathirange atorĩtio rĩu thĩna thĩna nĩ ndona Teresia kaini ndatigirwo kuno rĩu ndacoka ndaigua hena disclaimer cokera rĩngĩ nĩ athuri nĩ hena ndigũkĩ nĩ ndacokia mĩguĩ nĩ kwendete kũyũria nĩ atĩa no rĩu ndacoka ndaigua mũndũ ũcio ena disclaimer. Ena disclaimer rero mũndũ mũrũme angĩkahenereria mũirĩtu gathirange. Hau nĩho tũkwenda tũkurure. Tũkurure no gũkĩrĩ ona o. No gũkĩrĩ ningĩ rĩ gathirange no ũrĩa ũkwenda gũtua gathirange nĩkĩ. No ũgĩkorwo wĩ gathirange kĩhiko-inĩ no ti gathirange nyeni-inĩ. Koguo ũtorĩtio akome nake rĩ no mũhaka amũracĩrie amũhikie atuĩke mũtumia wake. Angĩkahenereria mũirĩtu mũirĩtu ũcio etĩkĩre nyeni tuo nyeni ciatuo mũtumia ũcio no agĩrĩirwo nĩ kũmũracĩria nĩgetha atuĩke waku. Koguo andũ matige gũtua nyeni cia furiza athuri tondũ mũtumia ũcio wamũhenereirie agĩthama kwao agĩũka gwaku nĩwe nyina wa ciana ciaku nĩwe ũkũrugagĩra rĩu gwakinya handũ atĩ rĩu ndũngĩona tarĩ mũndũ nĩ waregire kũmũracĩria ũrenda aracĩrio no athuri ta nĩ matwĩre ũrenda mũtumia waku aracĩrio no we nĩwe ũtuaga nyeni na maandĩko maroiga no mũhaka tondũ no ngĩthoma ndiũka nĩ Genesis 24 tũtigũthiĩ hau ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu erire ndungata ciake mũthiĩ mũkaethera mwana wakwa mũtumia agĩkĩra ngamĩra indo nĩgetha makinya mũciĩ ũcio matigathiĩ moko matheri. Rĩu athuri aingĩ na magĩthiĩ kwa atumia ao baby top mathiaga na ngathĩti ũkarigwo ngathĩti nĩwe gũthomwo nĩ maitũ aca ngathĩti nĩwe gũthomwo nĩ baba aca you see ũkarora ũkona nĩmetuaga kĩrathi mũno na kũunja athuri no rĩa atumia ao matarĩ wĩra wao no ũmana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ wĩokorwo wĩ mũthuri na nĩ ũraithikĩrĩria gũcanjamũka kĩbindi gĩkĩ kĩa mageca na ndũracĩirie mũtumia waku in fact kĩrĩa ũreka nĩ kĩrumi ũregaĩra tondũ mũthuri rĩ kana mũndũ rĩ kwĩragwo nengere ihũa rĩakwa rĩrĩa ndĩ muoyo ti rĩrĩa mũthuri ahobokanire. In fact ngwenda gũkwĩra atumia nĩ marakua ciana igakinya cia kũracĩrio rĩu makenyera kũracia gũkuĩtwo. Good nĩ wakiona baby top ũkarora ũkona atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũikara nake ndũrĩ wa mũracĩria mũtumia akaya gũkua ciana ciaku rĩ nĩcio irathiĩ kũracĩria nyina nĩ gĩconoko kĩigana atĩa baby top atĩ rĩu niĩ ngaracĩria maitũ Sara nĩ gĩconoko kĩigana atĩa
na muthuri kanga muthuri biũ ri agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ njigua rũracio rũtithiraga no ndũkĩmenyeke kũu ndũgĩthiĩ ũkĩare kĩara ndũgĩthiĩ ũkĩmenyeka nĩ atĩrĩrĩ we Fuliza no ko ndũrĩ warĩkia kũrĩha rĩ ndũngiumwo mũkopo nĩ ũrĩkĩrengagwo amwe nĩ makinyirie limit matũraga nyeni-inĩ marĩaga nyeni cia tũhũ ciana ciaku we tondũ wĩ mũthuri rĩ na nĩ ũkenda kũracĩrio rĩ ũkaracĩria ciakinya kũracĩrio kenyera rĩu kũracĩria mũtumia waku ũkenyera kũracĩria mũtumia waku nĩ ũndũ wa bata wa mwana waku ndũgĩke we ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo of course yes ũrĩa we ũngĩenda gwĩkĩrwo rĩ ndũgĩke ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo wagĩeterera ciana igimare rĩngĩ nĩ ciana cia ihĩ nĩ irenda gũthiĩ kũgũrana na we ndũrĩ wagũrana nĩ mũthingi ũrĩkũ we ũrahanda gwaku na ũga nĩo makoragwo harĩa admin alalala hau ndigũgũkĩra maadmin maroigua atĩrĩrĩ kwanja maiga boys club na gũtirĩ mũthuri atarĩ athuri arĩa manyuaga nao kana arĩa magĩthiaga nao kanitha ĩtoto nginya mũndũ eko nĩ anyuaga kana arĩa makoragwo kama no ndĩrakwĩra gũkĩũri ona makĩũrania no taracĩirie mũtumia hoyaga gathimũ ũkaigua Njoroge atwanjĩra twĩke atĩa ndagĩka ĩmwe ndĩroka ndagĩka ĩmwe rĩu arera athuri arĩa menao nĩgetha ehere gatopic-inĩ karĩkũ kau you see ũgacoka ũkona athuri mahingũra admin na nĩ ngũcoka ngananie kaũndũ kangĩ baby top na nĩ ngwenda ũnikocoyo nawe ũmũthĩ kaũndũ gaka gakũhingũraga WhatsApp group tũgũcangĩre ũkaracie rĩ mũkagwo nĩ witũ nawe akĩrĩ witũ nyeni tũrĩtuaga nawe na nĩ njĩkĩte ga study kanini mũtumia wothe wahingũrĩirwo WhatsApp group akĩrutĩrwo nĩ baby top akĩrutĩrwo nĩ apostle kĩrĩtu gaka ka digital mũtumia ũcio gũikara gokona nĩ arika kũrĩithia tũnyeni nja tondũ wa rĩrĩ baby top ũcio akĩrĩ mũtumia wa thuri aingĩ ũcio nĩ wa mũcango rĩu mũtumia wa mũcango you see mũtumia wa mũcango athuri na ndiraiga gũsupportwo nĩ ũru nĩ kwega na rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ ũiguaga atĩ budget itũ nĩ 1.5 ũgacoka wona mũndũ akaheo 1.8 athiĩ kũracia rĩ cia kũmenya mũciĩ nĩ 10 cia ithege nĩ 4 akahimbita icio ingĩ ciothe nĩ ithũkũma athuri mũtitiga gũthũkũma na rũracio hĩndĩ ũigua mũtumia akĩrwo erwo gwitũ rĩ ngwendaga mbeca cia irio 100 karĩa maroka 100 karĩ kĩrarĩo na ngurubu ĩno ya 1.8 na mũtumia ngurubu ĩno ya 1.8 nĩ arona na kwerũme makũruta gũkĩra mũrũme ũyũ wake of course kũrĩa mũndũrũme ũkahua koiga njamba ĩno nĩ ikarĩte mũke tũmĩgũranĩre mũcina agaikia 100 John Cena agaikia 2 kwisha Pablo agaikia 100 aitaigua mũthee agaikia 10 agaikia 10 mama rĩu agacoka na thutha kamenya wamwĩta Pablo arutire 2 one akona mwandĩkĩra kakĩrĩa ka inbox thank you so much for the support you are one in a million ũcio nake warĩa njomo wangenirie mũno ũcio nĩ kibe wa credible sound nĩ kibe wa credible sound agaikia 100 wa mahiũ agaikia 2 nĩ ũkaigua na mũhuko haĩ kibe thengiũ mũno Ngai wa moya gũtũrie na family yangu I owe you a lot what do you owe ndoe rĩu nĩ raini aretia rĩu agagĩthiĩ ekĩte atĩa agagĩthiĩ acangĩtie ahũrĩire athuri aya thimũ ũguo ũgĩcoka gũthiĩ rĩ mũtumia ũyũ nĩ atwarirwo kahũa wangenirie mũno kaitaconokire mũno nĩ mũthee wakwa kũruta 10 ũkĩruta 2 wahumbũrire mũthiaga ya mũrũme wakwa wahumbũrire njaga kwanja rĩu wanagwete bas wanagwetera mũndũrũme
hana gwetera mundu rume ni wathira agakimenya handa humbire ri ngakihumbo ngakimihumburie uthiete oguo ri uraigwa mutumia ri wona thimu ni ekirire password which is okay thimu ni personal mundu no ekire na igwa ndiraturaga nayo no ndiraturaga nayo you see wona mutumia agitheka eika ukarigagwo niki ni urekirega muno muthe wakwa ni kundaciria athuri acia mabeste wa nguvu kona mabeste wa nguvu ona shuma ngeke kuhe gedege ucio shuma refrigeration ni gukuhe ndege karehe mutumia you see koguo mutumia ucio riu atuika riri wihuge mutumia atuika wihuge you see tondu mutumia umenye ni wa muingi nita kimandi uria ng'ombe kuage gathenjwo kimandi mundu okaga gatinia gicehu giake okoya mutingoya kuri ukwoya baru mukamo kuri ukwoya kiongo akiuga hani nyendete gutherukia gathubu you see wa subject mutumia waku kuri mageca moru muno you see ukarora ukona athuri uracangirwo kuhikania niki na njokeri uguo twiga baby top ku support is 100%. Yeah, it's very good. It is very good at your own pace, at your own will. Not kuga atiriri ukaguo turehere budget ya ruracio na we nduri uraturehere budget ya bilioni 2 na were wena ngiri nyanya 10 ne kufurica wenda inyanya ukafurisha igere tuganie ri ni ndina 10 na maticonokaga kwanja thuria gucangirwo kuhikania maticonokaga matire thoni ahota gukurira maithoguo umuhe pini akarute mbia ni uri arakuonia riu guku kwa muiretu ri gutire maundu maingi gutirenda tuthie tuthondeke ritwa you see turathi kururia ona bata tikuracia ndenda ku tuthie tururitie ona umamenye mwari wao ni agurwo na hindi mundu ndari kindu ena ngiri nyanya na igiri akafurica na isi nyanya ithatu ni ya muswari you see ithatu ni ya muswari na igiriri ni guikiriria raikiririo ni riri ni mama erite mama jikiria kiria mitiri ucoke mathia magakombora maprado ati magikingira ku makaruria no ri uria umakagia ni atiriri mathie kwa mama ri pesa ciothe iria ikuhuthika na tinginyu 100 tondu athuri mokiragio na 500 atumia soda cia 1000 oguo ukarora muci ucio wothe na ni maheo ni magicangithitie wega ri mahuthira 200 na ni mahetwo milioni 2 baby top athuri magaikia muhuko gindi yo gicagi gia kuu kwao kaburoti karia ke hauri njohi ethiraga thinacara tondu ciothe ithia kuguru hamwe na mathanduku igikagio ngari-ini riu agagitiga ngumo kundu kuriku atiga ngumo kuu watiga ngumo ihana atia ya mutumia waku ni ngumo yake wa mutigira na riu ukaigua hey decision twahuthira muno ni ona dinamenya uria kurathire na iruganirireaga mbeca ona iruganirireaga mbia ndio makomborete maprado ta 15 mothe mathia magikago igicokaga na thutha ikihuraga honi na hindi yo ciakinya thaa 10 wona utire mundu taraya gathimu no ririkana mathaa ngari uracokia thinacara na ririkana ngari iracokio thinacara mundu ndikahorio igioka keno ri ta Saturday ri kio jamu ya keno etagathira tondu riu athuri mafuriza ihiko mafuriza ciana mafuriza nginya mibango ya mwena ukariga gwatiriri what is wrong with them marafuriza nginya manyoni macio mafuriza kwa itirahuda gikemo mutumia Joy ithe ahurukire tereire ruracio ni uria bangitwo uria gogoko igicoka na thutha kwa roto ni ukuinukia 1.2 million Kenya shillings riu ngikihinukia ici no kiambe utware bonus ino ya 600,000 ya gukiracia 77700 account ikira kameme ciringi 60 Wangui ari haha ikihanda munyugi
idhaa na tondu ona nĩ cikĩhandĩte mũnyuge wa Ngũi agũtwĩra ũrĩa gwenda na ithuĩ thutha ũcio tũcokererie na magoca no ndũkariganĩrwo atĩ kwa Lotto nĩ ũraheo nginyagia shopping voucher ya 1,100 bonus ya 600 na 1.2 million Kenya shillings every hour. 77700 account ĩkĩra kameme ũcoke rĩu wĩkĩre ciringi 60 tũrũgie ithaa tũcokererie na mageca. Nĩ ngatho, niĩ njĩtagwo Baby Top thaa thita. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ bengi ya KCB Bank arĩa maragwĩtĩra WRC Safari Rally. Itikinyo tukona wikarete uguo nuraigwa ikihituka bara igambite ni tukinyite handu riu oru biu agikorwo rucio rwitu rugutwika ati riu ni ruo turathuki twina kesi cia kuona ciana irarara guku mitaro ingeire thugumira na twina ingi muno twa watugana nake mundu withugumeire. There is no way tukubali sisi vijana wa Naivasha hatuwezi pata kazi. From today up to event ianze tutakuwa kwa barabara. Muungano uma weigiririku no shaba. Athamia bara marauga matiamũkagĩra motungata marĩa magĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Nacio thi cia Kamare nĩ irathararia mathomo tigania kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho, niĩ njĩtagwo wa Ngũi wa Ndirango. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana athamia bara thĩinĩ wa thĩ. Athamia aya arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro marauga matikoretwo makĩamũkĩra motungata marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo wa Njeri wa Kariuki aratarĩria. Kaunti ya Naikuru inahoi toro 10,000 kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra hoi toro thĩ yothe na kũrĩa ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ arĩ mwĩhoko kũraya na mũciĩ. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa hoi toro aya akiuga matikoretwo makĩamũkĩra motungata kuma kaunti-inĩ ĩno. Let me appreciate and acknowledge the role played by the UNHCR during the struggle. These had been the people who have taken care of entire South Sudanese across all over Kenya, and the Kenyan people have hosted us. We had been in the cordial relations with them, so of which is appreciated generally. Nakuru, watu wa Sudi wote wale wana reside hapo. I have to categorically clarify one things. To my brothers who may perceive those who are residing in Nakuru County, yes, they have refugee status, but they are not being supported financially. Let me categorically clarify. None of the South Sudanese are not supported financially. Jaslyn Duduani akiuga ona thengia wa gũkorwo marĩ na marũa ma gũikara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya matirĩ mamũkĩra permit ya kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramahatĩrĩria kĩmũhuko ona thengia wa gũkorwo na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Tungependa pia tujitegemee kama sisi wa mama, sometimes tunafanya hizo beats kama mnaona wa Somalia wanafanyanga, wale wa Masai. Tukitaka kujaribu sometimes huwezi kupata market juu sasa tuwezi kuruhusiwa tufanye hiyo business because tunamambiwa ati lazima tukue na work permit. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM njĩtagwo wa Njeri wa Kariuki. Nĩ ngatho wa Njeri rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ Athuri kwaga gũkiraga hĩndĩ ĩrĩa mekora mahahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Onao maabitha a borithi marathingatwo kũmathikĩrĩria na kũmateithagĩrĩria nĩguo magethema kũhatĩkwo nĩ thĩna wa kĩmeciria ta ũrĩa Kelvin Kĩmarũ na kĩaratũtarĩria. Kumana na ciĩko cia ciana cia airĩtu hamwe na cia kahĩĩ kũnyitwo kĩa hinya na gũthũkangio ciĩga, rĩu rĩtana rĩkĩtio kũrĩ aciari kwaragia na ciana ciao na kũhingũkanĩra ngoro kuona imwe ciumanagia na gũkira, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ciana ici gũkũra na rũmena. Nĩ tuonete na kĩeha mũno nginya ciana citũ thikũ ici nĩ ciranyitwo kĩa hinya, which is a form of sexual violence. Ũgakora tiga tũirĩtu tu nginya twana twa tũhĩĩ nĩ tũragererwo njĩra yao ya kĩoro na tũirĩtu tũkanyitwo mũno na nĩ tuonete nginya amwe nĩ manyitagwo na nginya makoragwo. Jacqueline Salayan nora nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũheana tauro ciothe rĩu kaunti-inĩ ya Kajiado, akiuga ona andũ agima na makĩria athuri nĩ mahamagwo kĩmwĩrĩ ndĩ makaga mũndũ ũngĩ mathikĩrĩria amu maumanagia na kũhũndũrwo. Akiuga harĩ bata mũndũ o wothe kũheo kanya ga gũthikĩrĩrio na gũtangĩkĩrwo hamwe na kũheo ũteithio na atabania ciĩko ici gũtigĩrĩrwo nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No nyende kuga atĩ kesi nyingĩ nĩ ciagaga kũribotwo. One nĩ ũndũ wa thoni, mũndũ nĩ aiguaga
ngatho ni rimwe kuripoti ta kuga tarigi muthuri wakwa ni aranyitire kia hinya kana mutumia wakwa ni aranyitire kia hinya, especially athuri ni maremagwo kuripoti tondu rimwe thigari matihotaga kuelewa muthuri angihota atia kuga ni aranyitirwo kia hinya. Koguo kesi imwe citiripotagwo, ona athuri na atumia aria me kihiko-ini kana aria me thiini wa relationship gukorwo na mundu ni akwira no ndugakome nake no ukome nake kia hinya, iyo ni sexual violence. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Na DCC watigania ya gatagati kũu kaunti-inĩ ya Meru Patrick Meso neranire kuhukia ciothi ciothe cia kamari mwena ũcio iria irerĩkana nĩ ituĩkĩte mũhĩnga harĩ ũthii wa nambere na makĩria mathomo-inĩ ma ciana. Kaunti-inĩ ya Meru tuhũngagĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Njiko wa Gacuga. DCC watigania ya gatagati Patrick Meso nianĩrĩire gũikio ngono gwa ciothi cia kamari mwena ũcio na gũcoka gũcinwo gwacio, akiuga arutwo aingĩ makoretwo meingĩranĩtie nacio na gũcũngĩrĩria aingĩ ao gũkorwo magĩtirania mathomo na oho kwa gwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ mangĩ ma bata ma mĩtũrĩre yao. Hizi ndo ambazo zinatajwa hapa, watu wakijifanya wametumwa sijui na DC, wametumwa na nani, hayo yote ni mambo ya uongo. Zote zikamatwe na zikipatikana zichomwe. Kwa hivyo hiyo ndio amri nimetoa, hakuna mtu atasazwa. Hizo mashine ziondolewe, manake zimeathiri kiwango cha elimu katika sub-county hii. Wanafunzi hawaendi shule, wanacheza hizo michezo mpaka usiku, wanakosa nafasi ya kufanya masomo yao ya ziada na hata katika kufanya bidii kwa mitihani. Rĩu agĩkĩhoya kũrĩ aikari a mwena ũcio kũnyitanĩra na maabitha a borithi rĩrĩa maratabania operation ya kũnyita ciothi icio, ona kana operation ĩngĩ ya kũrũa na maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia mwena ũcio na thutha. Naomba pia wananchi tushirikiane, wakiona mashini hizi zinaenda kushikwa, wakooperate na maofisa wetu, wawashike mkono ili tusafishe sub-county yetu dhidi ya uchafu wote ambao unaendelea kuchafua sub-county yetu ya Tigania Central. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo wa Njiko wa Gacuga. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba, nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Bank arĩa maragwĩtĩra WRC Safari Rally kuma tarĩki 22 o nginya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũkenere mwago wa Safari Rally. Oho, bengi ya KCB nĩ marakũmenyithia atĩ ũngĩenda kwĩgĩra na till, hũra star 844 hash wĩgĩre na till ya lipa na KCB ya 522533 wamũkĩre marĩhi hatarĩ kũrĩha. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Karuba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mutheri. Eure ni hatari. Wapere. Niko majitera na koma sabia. Ndeto icio kona itinge koma no nginya imenyeke thĩ ng'ima. Shajamuka. Baby Tunes na General Gakogi, Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kiroto kia muhuri biashara o wothe ni kuona biashara yake igitherema. No rimwe biashara ni iremaga gutherema ni undu wa wagi wa mbeca, stock, ona kana indo cia kuhuthia biashara ta ngari kana mashini. Haha niho Family Bank marokira. Family Bank ni bengi ya mũbiacara o wothe. Ni moĩ mabataro marĩa meho biacara-inĩ. Mena loan rwa biacara harĩa uheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wina Family Bank no wamũkĩre ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Theremia biacara na Family Bank. Wĩkinyie rũhonge rwa Family Bank hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana, njoo tukujenge.
WRC Safari Rally ĩkambĩrĩria tarĩki 22 o nginya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ magĩkũngũĩra mĩaka 70 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Uko tayari? Tarĩki 22 ĩgakũra harĩa Uhuru Park harĩa andũ magakorwo makĩrorera live cigĩkũra. Kuma hau nĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginya Kasarani Super Special Stage. Gũkũ nĩ kuonania style cia gũtwarithia. Friday tarĩki 23 ĩgatuĩkania Loldia, Geothermal na Kedong. Saturday tarĩki 24 ĩgatuĩkania Soisambo, Elementator na Sleeping Warrior. Nayo grand final ĩgakorwo Sunday tarĩki 25 andũ nĩ makahota kwĩrorera Safari Rally ciũkĩte mwaki kũrĩa Malewa, Oserian na Hell's Gate. WRC Safari Rally 2023 usikose. Gitira biashara yaku na Safaricom Business Secure Fiber. Njĩtagwo Wachira na ndĩ mũndũ wa mathabu, ndĩna accounting firm yakwa mwena wa Kiambu. Ndutĩte wĩra ũyũ ihinda rĩa mĩaka 25. Wĩra ũyũ ũthomithĩtie ciana ciakwa na brothers ciakwa igathomera hau. Ndingĩenda wĩra ũyũ haragane na ũtukũ ũmwe tondũ nĩ ũndeithĩtie mũno. Ta imagine mũndũ ahotete kũhack internet yakwa aiye maũndũ makwa mothe ma bata ma customers ciakwa. Githĩ ndiathĩna nĩkĩo ndĩyandĩkithirie na Safaricom Business Secure Fiber. Makĩria moguo nĩ njega na nĩ ngitĩre nerutaga wĩra na ihenya. Gitira biashara yaku wĩgĩre na Safaricom Business Secure Fiber na no ciringi 3,000 tu. Warĩha ũkaheo free router na free installation. Angĩkorwo itũra rĩaku rĩtirĩ na fiber ndũkamake. Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na 4G internet wifi rĩraruta wĩra na ihenya na nĩ ya kwĩhokwo. Ingĩra rũrenda-inĩ www.business.safaricom.co.ke. biashara yaku ĩthi na mbere. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Tũrenda gũthiĩ tũtirihĩte mageca ma mũtũrĩre. Apostle nĩ ũrageithio nĩ eroreri aitũ mũtambo-inĩ wa Facebook. Yes. Ta mũndũ gwĩtwo Beatrice Kariz, Rachel Sam, nĩ ingĩ mũno Margaret Kamau, yes. Donna Francis Kariuki, Muthoni Gacero, Mary Kahunya, arĩa othe maretwĩrorera. Margaret Kamau aroiga Kiambu na arauga kuona kwĩna mbu. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Sam. Yes. Ena mũndũ gwĩtwo Nyambura wa engineer wa Njohi. Ngeithi nĩ nyingĩ mũno makĩria na amwe makĩrĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo diaspora. Yes. Magĩthikĩrĩria nĩ ngatho. Yes. Asante sana. Thengio mũno ni ndrona athikĩrĩria nĩ aingĩ mũno. Yes. He mũthuri ũthondekagĩra matonyo harĩa Rwesambu, harĩa Gĩthũrai, no ti Rwesambu, etagwo Big Sam wa kũrĩa Gĩthũrai market. Store number 89. Yes. Cio nĩwe ũthondekagĩra matonyo aranjĩra Gĩthũrai market. Yes. Wako chonjo kabisa. Gacoka ngona mũndũ ũngĩ Nakuru, sorry, aretwo Kim. Hari ũguo rangalanga mwisho. Yes. Kim's Welding. Aranjĩra anĩrĩirie andũ othe no gũthikĩrĩria marathikĩrĩria mageca. Yes. Na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo George wa Integrated Assessors. Yes. Aranjĩra onake ngari-inĩ no rĩu andũ arĩa akuĩte amera kei twambe tũige ngari kando twambe tũthikĩrĩrie mageca. Yes. Na ndiũĩ kana acio ndagweta atatũ nĩ maracĩtie. Na hayo ũngĩ ũretwo pana raiga ekũrĩa Rũraya aranjĩra ngũgeithie. Yes. Akaiga atĩ thikũ icio nĩ modern. Na ninga mũcokeria haha WhatsApp ngamuria kana culture nĩ cenjagia. Koguo culture ndĩtuĩkaga digital. Aca. Good. All right, tũcokererie mageca-inĩ. Nĩ wakĩigua baby top. Yes. Na nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu mũthuri nĩ arahikia mũtumia mũgaikara mũthuri akehera agathiĩ thabarĩ ĩrĩa ĩtacokagwo andũ ao magoka nginya brother ciake na nyina na cousin na arĩa angĩ makoiga we tũtikũĩ tondũ thĩ ya kĩroho gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kwarĩrĩria. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kwarĩrĩria ona kĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa waracĩria
cia mutumia waku ri ne ukirietaga bond gatagate gaku na family ri engi ni kuonania ni wa accept moiretu wao na we ni wa accept o mwena uyu ungi riu gakirora atumia ri rege muthuri ta imagine atumia aria mareraciria muthuri akuite ni aingi muno baby top tondu muthuri ni akuire muthuri arakuire na miaka 89 no riu nawe uwe na miaka 84 na ciana ciaku ni irenda kuracia riu ukarora kona mutumia wa miaka 80 agithie kwiraciria ri what a shame ni giconoko kiigana atia you see ukarora kona athuri no nginyanagia mucenjie na ndikwenda kwira atumia marute ngoma na ti othe athuri othe no ni wega riri ikarathi na mundu waku kimwira riu ri ni ndiraiguire magecai na tondi kwenda kuruta randura kimpango randura kimpango gwito tugathie ri athuri ningi ni mariganagirwo muririkanie kimpango no ndina kiuga makioerwo mahiga kiragwo ya uturaga WhatsApp group cia rume ari angi uturaga udwaraga maruracio mandu ari angi na we niwe admin we niwe ukoragwo project ngiri 20 ukiugaga na ndira project na menya maigaga ni ndira pledge nigetha chochi andu mahote kuruta gutire kindu maramuhe nigetha andu marute nyingi which is a lie mutumia ucio na reke ngwire baby top mutumia utari muracirie akoragwo aikarire na single ndari aranyitithanio na kanguru aikarira na meri ndari araikarira na double you see tondu ni aroraga kona atiriri guku nie ndi wau na tikugarura cio niruo rurehage wendo nyumba aca no ni wega ithu atumia twenda kuhakikishirwo ati uikarire na double guo ri we oni we matawa gutire mundu ngikuria kiuria tondu athuria mwana ni waigua makiruma atumia mukigu muno ankio itangikuraciria we you see mutumia ucio agakihinyiririka muno ona ari atumia ari angiri akagaci agakorwo official ne fuliza totari uthimu no ngikone ngufulizete ri ndungimenya you see nie no nie ndiramenya atiriri ingeikirio magana meriri no kumerio ni mekurengo you see kugu athuri ninge njoke ona watumia riu reke ndimaririe nyonaga tari for example nie rege ni ndirakenda gukihika muthuri wakwa ni akihingura ka WhatsApp group ona nie ma best ri baby top gamaikia gakwa gakando kawera muthuri ndoi ukarigwo nie ndiracangirwo guthie kuracirio ki you see muthuri ana yake na nie ndina ma best maria ndera riu no akwenda ithie kuracirio cia nguo you see na tugekira papo agatugekira white you see ukarora kona atiriri ni uramenya wakirumba ndangiari mweri anjomore iyoru wega ni egoikia koguo no kinyang'anyiro no biashara no kinyang'anyiro ugaikia ndo njoku ugaikia one njoku umakamage guthie kumakama na nikio rona to hiki ungi ndonire ndaiguire tha muno tondu mutumia ni aheirwo 800 nake muthi akiheo 1.5 uhiki ucio na ndwani maracia ona matianinire mwaka mugima tondu riu ona mera naga ona kafoguo ndahingurire WhatsApp group yakwa ona kafoguo mbeca icio na nicio nguhingura biashara nacio we waheirwo 1.5 gwito kiruta magana meri 1.3 cia thire ku ona ni tukieherie cia irio igana ona ni irarehe nyamukano yes WhatsApp group icio ni irarehe nyamukano yes na gutire handu hatakoragwo na riri na andu akubanga andu ni makubangithie no horo wa guturanduraga WhatsApp group ugitumaga na nikionaga na nikiona thimu ici nyingi ri teno nie ndunginyingiria WhatsApp group no utumire riri link nyingire kana njage gwika atia tondu ri wokagira kiroko baby top ugakora mundu ona ndari akwariria ona mwirigaine nga 2014 no ni akwira welcome to my ruracio ri ukarigwa ukamba kwiyuria yo aleo hoyo ndio kana twacemanitie ku you see mundu ucio ndumui nikirona thimu ikihingo mundu akoiga utatuma link kamba kuhihinya amenya nikigikuo ndingiingira
tondu riri urokira gakoro ugakora group 10 ukariga gwaterere ti kanitha irakwo gutwika ni yagire mabati ti mwana wagire school fees ti mwana urwarire ti ndwari ekuo ti gikuo ti undu genuine ruracio ri ndawajira nguikiriria mbia cia ruracio nyenire katuritua nawe nyeni muretua nau umenyenu ndokori athuri omere atiriri nie ndina kibao no athuri ndirenda mujikie ki mujikie muhure njeki no ti oheagwo nyingi kuri iria wina cio you see na ti andu othe tondu uroraga ukona riu ku kinya ciana ciake tondu ni aciikirire WhatsApp group ine iriku kinya ta mundu ungi kwanja andu magitumanira mbica ici gitumanagirwo cia nyenire mundu ungi agutuma kabica wega group ine ya ruracio oh no you see na ni ka video gakerorerwo gagacamba na ithu tuthoire kuona ukiona gaikiria baby top kama tahingura ka video ndago ikiria kaumira kora kwa ruracio kaumira ruracio ine ogioka gutharia re nega transfer irwo rinde you see ukarora kona atiriri kai guthiaga atia kai guthiaga atia tondu onoko ni ruracio rure ndiraiga mundu ndagithie kwiraciria ika no nginyanagia baby top ukorwo na arata uramenya no tiga gwita mundu mwirigaine 2010 ati agakuracirie na wewe mutumia gutwite ni tukoragwo na ciama toke na ni kuri ciama ta ni ndekia magoragwo ni gwakirwo na mitwire wetwiriire tewe kia magoragwo mundu ena anything the nuclear family hebece iria tukoragwo tugite atiriri ati okorwo apostle ni we orahika umuthi o mundu turi rutaga mbeca ciganona wenda kuongerera ni ki best you see na tugagutwara ithuothe no tigutuhingurira WhatsApp group mutarada andu maikio munada otwekagirire mukana my budget is 1.4 na bado we are very far na gakundi karia gatumagwo ka emoji ka ngudi geketio we are so far from the target we are so far from the target you see ukarigwo ni githukumo kana niki athuri mutiraceria atumia wow tugukinyia hau yes tugukinyia hau neguo tuhe namba ciaku cia thimu na itanaheane namba baby top Saturday no yukite mweri 23 yes atumia othe na aria makonfirmite tha ici ni 5,000 ngutigite me 5,000 tugacemania JCM Church kwa Pastor Kiengei compassion yes of Christ yes da shigana kuma tha 5 nginya tha 9 niguo tugakorwo yes Saturday no kete mweri 23 tucemanie kou ndukizete ngagiuka ngitwike host tondu ningi gwakagiria microphone ona ndrenda kaguira bibilia na ngagikuhingurira verse ngagithoma to ni njui guthoma gituna njira nene mwagithie mwakindiga na ni ndiramuhost tikio ndakianirira nigetha riu ona andu makwaga mamenye atiriri we mwite ni murengo thire mwite no ngana riri tucuguri hihi hapa kule ati ni kuma tha 5 na kuma tha 5 nginya tha 9 and the lunch will be provided kuria mwena wa bypass na ni atumia othe single divorced uharireirio guteo wateirwo ira wina muthuri we wothe utaramenya hari ari kwe matamenya hari ari kwe mundu utamenya kuri ari check on your partner kuria akoragwo umenye kuria akoragwo ithuothe tugacemania ku JCM Saturday naguo Sunday tucemania wa ngigi kanitha wa Covenant Faith wa Reverend Muthe na mutumia wake Maureen na kutoa kona githomo gia atumia afternoon thutha wa kanitha kabisa yes thank you so much Apostle yes God bless you so much thank you muno twara wega na hakanda itagwo Jeff ya Muthaiga Country Club araiga ni maigua ndecire ni amwe marahe odus namba ya thimu ni 0711 615 700 yes 0711 yes 615 700 yes 0711 615 700 yes muthuri muranjira rimwe ni turamba guthimira to mutumia kuma riria
wa muhikiria turaga kumakagia ni akaumirio otora makagia murume guo ni ukora aho githii gukigirira maroria tugithi gukigirira atia baby top taturiria mutungatiri nake MC witagwa Anthumbi aranjira she's talking the truth say hi to her mutumia wothe baby top uyu ramakamagia muze nginya coco gucwara kurire kwa etagwo Janet coco arakoririo akiuraga na arakwiririo kwa guko akiuraga koguo mutumia wothe arakara no nginya na kinya ni nguthie Janet yoraga Janet na bueje irwo kou o akiuraga agikwira kou na githikwo kou koguo mutumia wothe akorago akiuraga tiga gwetha karaini gakuraga guthikura tiga gwetha karaini akiuga guku gwaku ndikenjerwo mbue ciokite cie njiro na muthuri guo niwe wa mbere kuhingura WhatsApp group na niwe wa mbere kuhingura WhatsApp group koguo tiga utinda ugithimira tukuraga tukiuraga koguo athuri matiga gufuriza micii matiga kufuriza na gufuriza manyoni na manyoni utire kundu matarafuriza you see na kufuriza na gutufora tetumacangire maka ufurize mukaguo ufurize kinyoni no tufore hiyo ni system ya majambazi. Hiyo ni majambazi. 0711 615 700 no radio ni Patrick Duati. Yes. Ndarigwa horo wa gufuriza. Acha. Ndarigwa. Thita na dakika 27.